Muthikiriria mwiroreri wa Pacific West Television ndakugeithia ni njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma huko Seattle Washington na ni tabarira imwe kwa imwe ira tukurehagira na tabarira no ikoragwo irugamirirwo ni andu metagwo Danada Properties ani andu aria marendia plots kuria mwena wa Juja Farm plots ya 50 by 100 na thogora mufacirire na ni ngukurehere package yothe ni tondu ni tugicerete kuria makoragwo na tukamenya no muthenyo wa muthi njugire ni ngugwitira muthuri ngore tungicamania nake guku the last 8 years ngaikara thi tukaria nake na ngaigua ni muthuri uyhuririrwo ni ugi muthungu augire old is good nake mugiko augire atiriri kahiga gakuru gatiagaragwo ni mai na muthenyo wa muthi ni ndirethire muthuri wetagwo missionary Daniel Kihika ni mahunjia na no mundu gikoretwo itura-ini riri koguo ni tukwaraniria na muthuri ugwitwo Daniel missionary Daniel Kihika niguo agitwire maundu mere matatu. Thanks so much. Amen. Karibu sana guku gwa Pacific West Television. Asante. Ni ndenda gukuhe mweke niguo ugeithie muthikiriria na mwiroreri athikagiriria na akerorera. Amen. Rijo nirona kamera nyingi muno guku no kamera iri harega kana kare iyo niyo yaku. Hallelujah. No kimageithia ndageithia mugeithia wa Pacific Waves TV oguo moigua njitagwo missionary Daniel Kihika na muthuri muhonoku witikitie Ngai na nengenagira oguo na riu koguo ne tucamanitie na muthuri ugwitwo brother Kiarie tukaria maundu mere matatu na tugakirikanira njuke studio nigetha hagikorwo he no ndu tugukienda gushare no tushare nigetha tu update andu aitu kuringana na uria Ngai egututwarithia. Amen. Muthuri ti missionary Daniel ri tutana kinya oro waku wa America ri tundu gutwira gukira America ri tatwira waciarirwo ku Kenya. Kana waciarirwo America? Okay. Nie Kenya ri ndaciarirwo kundu gwitagwo Marioshoni. Marioshoni Timber mwaka wa 1948. Ni kuo ndaciarirwo. Atagwita atia? Marioshoni. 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 Iyo ni county ri kana hedo masiu na kiria cietagwo atia? Kanju. Ici ciari nyanya. Central Rift Valley Province. Rift Valley Province. Rift Valley Province. Nakuru District. Nakuru District. Na ni county ri kana wariganirwo ne Nakuru. Ni Nakuru. Digeriganirwo ne Nakuru. Okay. Gerea governor wa Nakuru no. Etagwo Susan Kihika. Susan Kihika. Oh, Susan Kihika. Ni mwanaka wa kasini ya my father. Okay. Koguo kirira kia Kenya ndu wariganirwo ni horo ayo. Na ndegeriganira. Na ni wega muthikiriria na mwiroreri ngwire ati tabarira itu yo muthi tukoro tukirora maundu megie social life unduire wa andu muikaranirie wa andu still ni tukukoro tukiaria uhoro wa dini wa kanitha religious issues na tukoro still ni tukuhutia political maundu megie political na ni agutwira kana ari tuka involved na politics ya Kenya riu turakiariria andu aitu riu ugicerwe mwana wakaigana ni ndari githathire ya mami baba wa tumia ri mami no wale wa kere kogo ndari githathire ya mami muthuri atagwo Kihika wa Mbui karaga na kuma Marioshoni othe haya riu ri ni tukorwo na category andu eri niguo ni kuri andu makuraga makiendagwo ni Ngai na makiendagwo ni andu ni kuri andu makuraga magithuragwo ni andu na magithuragwo ni Ngai Ngai gutiri mundu athoire riu ri wakurire atia no to hega bicaka kwe kana wakurire ukiendagwo ni Ngai ugithuragwo ni andu kana ukiendagwo ni Ngai ukiendagwo ni andu both ni unyinyi wakwa kuma ndi mundu munyinyi ri ndi mundu mwende muno ni Ngai ona ngithie Facebook yakwa ugo niguo nyandikite I enjoy the favor of God in my life so Ngai akoretwo mwena wakwa kuma ndi munyinyi nginya muthenya wa muthi ona gugukira muthi githiti kiama na gukinya guku na unaona ndirathi kuhura miaka riu yo 77
ona gukinya miaka yo githe to kiama ni gakire kiama na ne kuona no ndiratwarithia ngari na I'm still in my senses koguo ngai gore to ngendo ni ngai uhoro andu ndungimenya tondu andu ona Jesu ni confess akiuga atiri ona kenda rutire uira wa andu tondu gutire mundu umenyaga kiria githiine wa andu kuri andu mangikwenda na acio ni entitled ni uguo kuri angi mangienda gukumena na ndungihota ku justify kiria marakwendera na kiria marakumena uhoro wa andu ndingiruta uira tondu ni njui ndikire mumene ni andu espase no ni muno makiria uira wakwa uria ingiruta ni ati nie ndi muira ati ndi mwenda ni ngai I can prove it beyond anybody's doubt de akinyire de akinyire Jesu akiuria ruto ake andu maigaga ndiyo guo ni ndire kumenya na kunyi muracera ri andu maigaga ndiyo riu ri iyo ni opinion ya andu yo ndingenda tondwera nayo muno kindu kiria ningenda tondwera nakio ri ni opinion ya ngai okay ngai ri oigaga atia oigaga we tondu ngai ni ngai na ngai niwe uwi kiria gatumira rehe mundu guku thi ona we kiari kiria gatumira ngai akurehe guku thi no na no ngai uwi na we no ko ni ukire na idea kuigana na uria mutwaranite nake riu ona ni ri ni ngai wandehire thi no na kiria gatumira ndehe niwe uwi na nie ndi muira andehete for a good mission no ni gwenda gukwira undu umwe ni kuri andu makararagia ngai ando tia ithako taru brother cia Joseph ri ndio ane cia kararia ngai na cia muike irima eni na cio gago namwe muigite oragwo tigane Ruben woigire ndakoragwo ri nduona aya mundu gwitwo Kaini ri ndio ne ekuraga muru wa nyina githe to ngai agikararirie na andu angi mundu gwitwo Samson ndio na ri mundu murata wa ngai mwende muno ni ngai Samson na ndona ne gukurwo maitho ni andu arakorwo maitho niki ni andu acio ithu ndwane marakararia ngai ningi atumwa Jesu Kristo ri gutio wakuire gikuo gya kawaida othe mahoragwo na mahiga wanyita na kiria andu maramoria ri guti ona Jesu we mwene we ri nari mwana wa ngai ndona oka guku thene akararirio ni andu athiaga Jerusalem makamuhura na mahiga koguo ri kwendwo ni andu gutimitete kwendwo ni ngai no endwo ni andu no korwo ndu ni mwende ni ngai no ungiendwo ni ngai niguo ndu ria waibata muno haya maya mangi mothe missionary athomeire thukuru iriku na agithomo gyake ni nginya ku maybe you can summarize for us guthomo gyakwa ri ndathomeire o ku Mariation ndathire cukuru 1955 January githoma no kinya 1956 my father akinyitwo akidetainwo agitwarwo detention tugitigwo na shosho na guka ni mau ni mwaka uliku 1956 andu matitulite thina muno ithuĩ tondu aciari akwa mami na baba na andu aitu othe makiritainwo gwitu no ni ndaditainwo tondu ndahithirwo ni guka koguo heri twatukoretwo tukigua juzi itungati ngati no aturire hindi ya marito mau ni ndiakire kuo pio no riu nie ndengogda kwate baba nditainwo ri ngitigwo kuu na andu koguo itungati na ngati na andu ri oigithie na mbere ri ndi mundu munyinyi ndiahotire gucimenya muno tondu riu ni ndagicoka kugimara 6 tests ndaima hau ri ni ndacokire primary watera thomeire ku ngithie kundu oku Mariation coka ngithie riu move from Mariation gioka kundu gwitagwo Kiambu kundu gwitagwo Gatamayu ngithoma cukuru etagwo Ndurere Primary School kundu kuondekeire nyamu etagwo Common Extra yuma hau ngithie Kagwe Boys yuma hau ningere barabara cia hingurwo ri gicoka Micinda wanyita githomo gikiamba gikinya hau kia Kape gakinya hau ri tondu naigua my father ndari na mbeca ndetitwo Njoro High School ndiahotire guthie tondu gutiari na mbeca riu githomo kiria kingi njokete guthoma kiria ni mwenyewe ndithomithitie nginya hau nginyitie I have a degree in theology I have a degree in theology and I have a degree in theology I'm a preacher I'm utana theology ri wakinyire form 4 kana wa thoma makire mahau acha ndiakirie form 4 acha gari yanyari ke ndo ndaiga form 4 na form 4 agane ya thutha nyu mwakinyaga ku ithu twakinyaga standard 8 ndio standard 8 kuria Micinda Micinda School
Standard 7 kana standard 8. Standard 8 na ithuĩ twathe mũico standard 8 mwaka ũrĩkũ? 1963 64 64 ni kwa standard 8. 63 1963 ni kwa standard 4. Ngũrikana tũkĩhaicia federal kwa standard 8. Then ĩkĩeherio tondũ ithuĩ nĩ twakorerera standard 7. Ĩkĩeherio andũ mekaga atĩrĩrĩ mũima wanu wathiĩ nginya standard 4. Wathiĩ standard 4 rĩ mũgeka kĩgeranio gĩtagwo common extra. Waka common rĩ ugathiĩ rĩu intermediate. Na utahĩtũkĩte kĩu ndũngĩthiĩ intermediate. Na interestingly ona andũ standard 4 nĩo moimaga magathi kwandĩkwo mawĩra nĩ athũngũ. Tondũ athũngũ nĩ mendaga rĩu andũ tũrani twa kwandĩka iria arimũ mayuti. Mũndũ wa standard 4. Eni na mayuti arĩa arimũ mathomithagia hĩndĩ ĩyo. Mathiĩ magathoma kinya form standard 4 rĩ maremwo nĩ gũthiĩ rĩu high school rĩ makoywo nĩ athũngũ arĩa marĩ kuo makandĩkwo tũrani twa mĩgũnda kwandĩka iria magacoka magathiĩ makandĩkwo mayuti rĩu magacoka rĩu kuma hau rĩ arĩa angĩ nao magagĩthiĩ rĩu kĩ standard 8 rĩu kũ nĩguo gwagĩthiaga standard 8 form 1 rĩu kuma hau gũthiĩ na mbere. Okay, one ndaigua rĩu rĩ nĩ wagweta theology mwoka gũcemania na mwathani rĩ nĩ tondũ mũndũ ũragĩthiĩ theology nĩ oine na Ngai teka ũguo rĩ ndamba ndaingĩra siasa mwaka ũrĩkũ? 1974 rĩ ndarũgamĩte parliament kũrĩa Moro. I was a parliamentary candidate in Moro constituency 1974. 1970 ndamba ndatonya kwa union tabatige 1974 ingĩra politics. Reka twambe tũcoke thutha hanini tondũ rĩu kũka nĩgetha nyitane na politics rĩ ndambĩte ngatonya kwa union. I was a trade unionist and I was the first trade unionist in Moro. Gĩtuĩka tondũ rĩu kũu rĩ industry ĩrĩa yarĩ nene mũno rĩ yarĩ ya Kenya Timber and Furniture Workers Union. Kwarĩ matinga maingĩ mũno ma mbaũ ma team sales no hĩndĩ na thũngũ kwarĩ matinga maingĩ mũno. Koguo rĩ 1969 nĩguo ndaingĩrire Timber and Furniture Workers Union nĩ rũgano rũnene no tũrĩarĩte no right now nĩ ũndũ wa time tũthiĩ tũhũthagũthĩte. Ingĩra thĩinĩ wa Timber and Furniture Workers Union as a Moro branch secretary 1969. Ngĩikara 69 70 71 72 githurwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndarutire very accurate na wĩra wakwa hard working. Githurwo deputy secretary general wa Kenya Timber and Furniture Workers Union. That was in 1972. 1972 right 1972 ũragĩa mũciĩ acha okay 1973 rĩ no igwa ndaingĩra union 69 1972 nĩ ndatuĩka assistant secretary general 1972 rĩ nĩguo ndagĩire passport yakwa ya mbere 1972 nĩguo ndarĩko nĩ njũkire nayo tondũ nĩ ndĩmĩtũragia 1972 nĩguo ndagĩire passport na tũtiakinyĩte andũ 100,000 Kenya arĩa marĩ na passport tondũ namba yakwa nĩ 50,000 and something. Na nĩ ũkũhũthĩra passport yo handũ eni rĩu hĩndĩ ya 72 rĩ ndathiaga Moscow gĩcoka ndigĩtie thikũ igĩrĩ nĩgetha thiĩ Moscow rĩ nĩ ndagĩire na accident kũrĩa Kitale Moi's Bridge na mũndũ ũmwe ũrĩa twarĩ nake agĩkua niĩ ngĩhonoka ngĩthiĩ Kitale hospital ngĩcoka ngĩtwarwo Nairobi rĩu koguo ndiathire Moscow. Ndacokire kũhũthĩra passport yo 1973 nĩguo ndathire Israel. Ndathire Israel 1973 shukuru etagwo Histadut College ĩkoragwo kũrĩa Tel Aviv. Ndathie Israel 73 nĩ ndahotire gũceranga Israel gũtirĩ handũ he Bible itakinyire 73 na hĩndĩ ĩyo no ndĩretwo ũhonokio ndĩretwo ũramanĩte kuigua atĩ he Bible ũtakinyire niĩ gũtirĩ handũ gwetetwo Bible-inĩ itakinyire na nĩ ndĩretwo ũhonokio-inĩ nĩ thiĩte Jerusalem nĩ thiĩte kũndũ ta Sea of Galilee, Dead Sea, Mediterranean Sea, nĩ thiĩte the city of Bethlehem, nĩ thiĩte guothe kũrĩa nginya Red Sea, nĩ thiĩte part of kũrĩa Aqaba, the border of Israel and Jordan, nĩ thiĩte kũrĩa Golan Heights, guothe border of Israel and Syria, nĩ thiĩte Lebanon, guothe
guti handu itacerire ndacerire ndagire na opportunity ya gucera bururi ucio ndathire parliament ya Israel ndacamanirie na president of the state of Israel. In fact, I became the first Kenyan to dine in Jerusalem State House. Jerusalem State House na ngihurwo bica na president aracokire gukua the other day. The bica no nduragia muthamaki etagwo king kana etagwo president of the state of Israel etagwo digiriri kana tawanga pele something. Ndio niguo kwari na mundu gwetwo Moshe Dayan no wari minister of defense, niguo kwari na mutumia wetagwo Gordon Meyer niwe wari prime minister, na niguo mundu gwetwo Kissinger Henry Kissinger ari the secretary of state of the America. Kwa hivyo tweko ule 1973 niguo gwatuthukire bara ino yetagwo Yom Kippur War ya October 1973 yatuthukire twekundu guria gwetagwo Aqaba, Port of Aqaba, muhaka wa Israel na Jordan. Ndakomaga mukawa wetagwo the Red Rock Hotel ne thiete kiarie tiga ne maundu hojo ne mukawa international no mundu no wakena na tuindo mundu rathi gwe na tuindo popularity ti tuindo ne ngai when God is mundu munyinyi ndiari na tuindo na tukadi akire muhoi no ne ngai when God is on your side maundu mokaga utakwa understand. No iwe ndathi Jerusalem ndaikara Jerusalem bara iyo ya Yom Kippur ya tuthukire twe Port of Aqaba munyakore atware naguo nikyo tuturaga muo papa cia guthi Israel yari ki ndathite na labor movement ndathite guthoma horo wa cooperatives and labor movement. Okay, continue. Riu ri kira gatumaga tukorwo twi muoyo ri ni ati Jordan ndaroire bara ya 73 tondu riu ni bara igituthuka twari iria ria niguo thambira twathambagira twari mai-ini bara igituthuka riu tukikingora ikirira tugikirwo ngari tukirorio Jerusalem tukitwaro military camp twathia gwikira mishinga marithathi kuu riu bara ne andu ni tuthukire yari bara njuru muno tugicoka tugigo stabilize ire ithu tugitwaro kuria twatwarirwo riu thirikari igitigwe kuhurana na andu acio ni mahuritwo muno gucokia thutha ayo ni 73 na 74 ndugo kuingira siasa daima Israel le niguo ngoka Nairobi ngithie guko twaikaraga nyumba yetagwo Atlas House ko Nairobi niguo nguthie kurugama kuria moro gitikia parliament 1974 kura ikia kuigana kana shati kura ciaregire kuigana na kwagire na mibango oire gituraga wende uhoro wa Kenya tugigitwo kuria onanaide na tugikirwo to step down mugutho ngudiada nie ndaneirwo muthuri we hau itegutira ngimugweta no ndaneirwo ngithie wira ngitwarwo wira gwa Kenya Tea Development Authority ndandikirwo wira ni KTDA out of that influence ngitwarwo gwa KTDA ni kundi acoki ni kundi atwarirwo wira no mbeca hindi yo until your retirement kana dia chokira ko retire tondu 1983 ningene ndachokire resign KTDA gicoka labor movement. Okay, heki ritana kuria are you a family man? Ni the family. Okay. No ndeko gweta kaundu ga family tondu ha 74 twekira politics zoka family kuge ari na ndio 74 de Nairobi ngoda hikaniria ngegea mutumia tugegea ile tuana na tugegesetwo wega na riu mari okuo family ri oho okay theology na riu family ya mbere ni ambire ki break ngegea family ingi ina riu jokete na ikoka guku ikaraga na guku riu koguo njikaraga na mutumia ria riu ucio ndahikirie thutha baga yakwa ya mbere ya thira na tuikaraga nake guku na ciana citu inya and we are all citizens of America. Muikara na ciana inyai twina ciana inya na ira wagite hare gabere kana kamwe acio mbere acio ni andu agima riu atikira miaka 40 na 50 ni andu agima. So you are a father of miana no the jera go ciana ititaragwo ciana ti njuru na ni maho ni kirathimo riu ri nugo tuhutiria horo wa theology niguo coke mwaka kwa join theology niguo tucoke utwire wokire America ati na wokire mwaka uri ndakire oguo ndaima moro ri
Ndari na machine ya mbao kå harä Moro nä ndacokire ngiuma hau ngĩthiĩ Mombatha ngĩambĩrĩria wĩra wa clearing and forwarding ya kambuni yakwa ya clearing na tũkĩruta wĩra mwega mũno nginya rĩrĩa yacokire kwarĩ hĩndĩ ya Moi igacokire igĩũka ikĩhũrwo ciothe nĩ mũthũngũ wetagwo Riki tũmetwo kũu nĩ Moi igĩũka ikĩthũkangio ciothe na ĩmwe yakwa yarĩ one of the victims ndĩ Mombatha rĩ nĩguo ngũcemania na Ngai ngĩthiĩ gũcera kwa mũndũ wĩtagwo Pastor Rai ndatwarĩte mwanake wa my sister wa Pastor Rai rĩrĩa ndatonyire rĩ na ngĩigua nĩ ahunjia na ngĩigua ta ndakena nĩ kĩhunjio gĩake nĩ ndathire kuo gũthoma kĩndũ mĩeri 3 na 5 nginya mweri wa 6 rĩ ikĩhutio nĩ roho wa Ngai ngĩhonoka ndarĩkia kũhonoka rĩ 79 no 98 nĩguo ndahonokire February 98 nĩguo ndahonokire okay 1998 February nĩ mwaka ũrĩa Kenya waikirio bomu bomu igikio ndĩ Mombatha ndĩreka clearing Mombatha yeah okay haya ũcoka uke America atĩa rĩu America rĩ ũcoka njoke na invitation ya kanitha ndokaga seminar ga kanitha gũkũ actually ndathiaga Indiana no nĩ ndacokire ngĩgĩa na opportunity ya gũka na gũkũ Seattle mũthuri warĩ kuo mũrata wakwa agĩkĩ invite na gũkũ okay ndoka gũkũ rĩ tũkĩ my stay ngĩtuĩka mũndũ wa gũgĩikara ũrĩa andũ maikaraga rĩu ngĩcoka ngĩgĩcaria ndagũarĩ na social security ngĩthiĩ ũguo ngĩcoka thutha wa mĩaka ĩigana ũna ngĩgĩa na green card ngĩcoka ũguo ngĩthiĩ mĩaka ĩigana ũna ngĩgĩa na citizenship ngĩcoka ngĩkĩrehe andũ akwa rĩu tũikaraga gũkũ so you are an American citizen by naturalization yes okay na mũtumia wakwa nĩ citizen na ciana citũ ithuothe twĩ citizens okay ndĩraria na American citizen that is true mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ tũtĩkĩte ũmũthĩ tondũ we are hosting an American citizen na nĩ wega gũthereria andũ atĩ American citizen makorwo me category igĩrĩ by birth and by naturalization so we have a citizen American citizen na nĩngwĩria tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Danada Properties na nĩngũgũthakĩra kĩmenyithia kĩao Are you living in the United States of America or any other part of diaspora constituent or within our beloved country Kenya and have been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Cornerbrook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Ruby's Petrol Station along Juja Farm Road, 2nd floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, what's up?
or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari Prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Thanks so much muthikiria tugicokereria na ririkana okimwe giki niguo turaruguria mutu wa witagwo wa Gabagara kuria mwena wa Lakewood na niguo ni mwaigua kimenyithia kiu ndamuthakira twathii na mbere na guthikire na kwaraniria na muthuri witagwo Lakewood, Washington. Get ready for the grand opening of Raha Premium Maize Flour, globally known as Kavagara in the USA. Join us on Saturday, October 4th, 2025 at 9601 South Tacoma Way, Lakewood, Washington, 98499. The fun kicks off from 2 p.m. And guess what? The first 20 guests get in free ugali flour. Plus, enjoy free nyama choma and Raha Premium ugali all day long. This is hosted by the amazing Lucy Kinyanjui Lukenya, your official Raha Premium distributor in the USA. Retailers and wholesalers, all you need is to place your order. And that's not all. Keep the vibe alive. DJ Saint will be in the house spinning the hottest mixes. Don't miss it. It's Raha Premium Kavagara USA grand opening. See you there. This promo is brought to you by Pacific Waves Television. Missionary Daniel Keheka. Yeah, tukiaria tu hali reception nikugwetire gatekeepers. Do you want to mention something about gatekeepers? Yeah. To nikwendaga ri still ututware muturanitie kena Kenyans na how is social life here in America? Na ukigwa no ngenda kugweta about religious life. No about twire kana no wende kugweta something about gatekeepers ministry ni kugweta twihari ya reception na nigukurikire kukingi right riu ndi guku ri ndi kanitha ria thomaga na I am under authority ya a bishop bishop wakwa etagwo Bishop Mwangi Ciuga na riu ri ndi ministry yakwa etagwo Gatekeepers Global Foundation koragwo missionary ne tuthia Kenya once a year tugathi tugateithia haria tukuhota gutwarira andu nguo gutwarira andu wheelchairs na we are 501c3 status no tutie twakorwo na bahati ya gweka good funding tuthia tugeko hanini haria tukuhota tutaga wira missionary and Gatekeepers Global Foundation no ne ngire kanitha kuria thomaga ko wina ministry in a tax exempt status ya Gatekeepers Global Foundation Gatekeepers Global Foundation they're registered in the United States, Washington State, and it's 501c3 status. Kogo yo operations ya yo unokoro egoko umeregister guku kana Kenya? Register guku. No operations ni international kana? International. International. Ruri ugekinya America wakinyira America mwaka uliko 2000 December. 2000 December. Wakoria community ya Kenyans ni mwari ingi hidio andu mari ingi no riu ni ri ndiari popular na andu tondu no igwa ndokete ndi nyiki na uria nda invited to ri ona ndi invited to guku Washington State nda invited to India na guku ni kurandi ndarandire koguo ni ndari na hinya thina muingi muno kohota gu connect na andu tondu no na woka we wiki andu matikoi na ni mona mura manisate ukiuga we wika tondu gutakire mundu wa ndiare na host acha ndiare na host ni guka ndokire ndiare na host riu no aigua riu kumenya katiraithi tondu ni mekuria mundu uyu no mundu aroimire ku riu mundu uretwo kihikari koja kihikari riu retwa iritu we ni maundu ma kuria Kenya kiko warokire atia ko ne ndari na ihinda iritu muno kunyitithana na community no ndagicokire nginyitana nao riu ngicoka ngigicaria kanitha guku gwake street etagwo atia Christian Faith Center ya federal ngithie ku ngigicamania na andu aingi muno wa Kenya athuri aingi angi makuite angi me muoyo tugikiambiriria wira wa Ngai ndokire ndi muhonoki ndahonokeire ku JCC wa Pastor Rai Mombasa Bishop Rai
thai riu ndagukire ndi muhonoki Okay. riu koguo ri tugikara uguo tugikara ni uguo ngithie ngikara nyumba imwe na muthuri ukoragwo guku witagwo John Muthaka niwe twaikaraga nake nyumba imwe twikara nyumba imwe nake riu niwe wa influence ri horo wa ordination ona niwe wa ordainire gutuika pastor igituika ordained riu nake Bishop Ciuga ri tumite gicagi kimwe tumite tauni imwe kuria Moro riu riria twacamanirie nake ri tugikiaria ngikiona riu ucio niwe mwega wa guthomaga nake to ni mundu tukioyaine riu nikuo ndagithie na wakimwona umugeithie nikuo thomaga Bishop Ciuga ni murata wakwa wanjirega guthoma kuo mundu mwega karibu tena twirega guthoma kuo one ndi turai na mugeni guku itura ria Seattle riu kiria koguo Kenya Simari United hindi ogiuka Kenya nzima ni ma fellowship ko ya kaundu ni meka hamwe turaga uguo nginya umuthi wa nyomo ni andu maiguanite na ni andu ma fellowship muno me hamwe ona utukane makire dini kanitha wa kanitha cia kuria no kuria ndumimite maria kuria me kanitha tofauti kuria Kenya riu magiuka guku ri ni magithia kanitha I think that is acceptable tondu riri ona Asia ni kwa na makanitha maingi ni kwa kanitha wa Philadelphia Ephesian no kwendana Sardis kwendana ngwiciria ni mendaine na mundu angikona thina ri ni mekaga wega tondu ni manyitanagira one riu koguo okay utanamba kuge status ya green card na kana citizen ring ni wabira gwikara gitifu we utare in that status wekari kaite kaigana te utainukite toru ndireka mathabu wiguko we America miaka 25 is it 24 or 25 almost 25 wekari kaite kaigana te utainukite miaka kenda yari kenda mwaka 10 niguo ndainukire okay ndukira kamera ira wambe waririe mundu rokire America iyo urokira homesick nginya ni akinye tano akagwa tangimena America tondu arahota kuiruka tondu wa maundu maria tutekwariria kamera-ini ungira mundu ucio atia mundu urokira America ira na mundu uria urakinya umuthi ndona umuthi ni marakirio ona umuthi ni mokire no nyende kumwaria ndimwire atiriri ni mundu murathime kuma Kenya ugoka America we mundu murathime your status changes tondu bururi ni bururi mwega depending na uria mundu uria wakunyita kuria guikara no uguo bururi ni bururi mwega ungiuthira kwagiriire utuka mundu wa kufuataga sheria utekubunja sheria America ni kwega tondu ndonakiona riu na kono ni andu a miaka 70 mundu no ime Kenya wa miaka 70 no kione wira na agure mugunda Kenya gikondarari no anyita na riu guku ni kuri opportunities cia maundu maingi maria matari mucii tondu no mucii wa retire gikara riu mara retire at 55 wa retire chances cia kuona ndungi ni hinya muno no ku 55 we mwanake na 70 ona 70 ndukire o mundu tondu no gucaria wira no karuta riu na andu aite guku ni marutaga wira na makona na to wira ona kuhika ri mundu wa 55 guku ni kairitu ona si stari tu marake ikatiwa riu koguo guku ri ni kuri waramire kuri undu ungituma wararame guku bururi wa tuge atiriri lifestyle ya America ri ndikunjaga mundu ikanina no mundu okire guku we mwenyewe aregorige guikara uria kwagiriire no ona ungikorwo utari wira actually ni kuri food bank ri ndio guthie no kwa irio no karia aya ungikorwo utari na wi murwaru na nduri mbeca ri ni uguthie thibitari ona utari mbeca no thondekwo koguo ri guku ni kuri opportunities nyingi muno kwi mundu uria wa mbere witikitie Ngai tu mundu uria ukohota ku associate na community andu aria angi na mundu ukiri muruti wira guku ni kuri opportunities kwariama koguo gukira we Kenya na gukira we America ni mundu rokira Kenya na gukira we Kenya na we America is two different things riu ri Ngai uria we Kenya ri no we America twariema Ngai uria we Kenya no we America tondu ni gukira andu me Kenya mari indo nyingi ona gukira aria me America no riri agikorwo nduri no hoti muno kuria Kenya ri tuge ringi ni ta miako mundu ekaga ri no amenya wathi kuria gwaka ukuhe okoroga ciringi 100 muthenya
riu njungu cia mahayo 500 okay mundu wa moko ayagwo matandatu 600 na fundi akayo ngiri na magere aya wona uguo riu ngiri na 200 ri ni $12 ni $10 koguo ri ona uti mundu urathukuma itha $10 abana koguo ngiuma kuria ona utari undu uyi ri ona utari undu utari wathie cukuru uke gukuona wira wa kuhata uthambia cioro icio kimagurukia we wabera ati reke ngwire woro hama ni atiriri wabera ati ona tari undu uyi ukinya America ona wandiko wira wa kuhata bara uheo $10 ati ona toy undu ona utaragia bubu ndona guko ibubu ni ciandikagwo wira guko na tumumu ora mati guthi gubanga katoni guko na tumumu akiandikagwo wira ni ona gutire discrimination ona andu matari maguru guko makiandikagwo wira ona andu matari moko ona andu matari maitho koguo ri nguga atiriri ngai uria we Kenya no we America waria ma na mundu uria we Kenya no we America tondu mundu ni mundu no riri guku ni environment guku ni kuri kaundu ka alternative kaundu kangi kegega gatari kuria gwitu kana miathanire ya guku ni tofauti tondu riri gwitu andu no mararuta magoti na guku no mararuta magoti eguo nanyita riu ri gwitu andu ni mararuta magoti maruta magoti ri ni tukiuga ni waruta igoti na barabara ni renda gwakwo handu na we guku ni wonaga uria kuhana barabara cia guku ciakagwo every day na riu barabara ici ri ukona barabara haria irakwo ri yandikite andu 200 guku America na nuthia guku bara ugaciona yandikite andu 20 andu 30 no ukona atiriri andu acio 30 40 50 gutie mundu tarugametie ngari mwena-ini aigua ni koroga mareka ni marima marenja ni kuhata marahata no ena ngari arugametie hau maguru yake koguo ri mbeca cia guku ikihuthirika ri ihuthirikaga icumite igoti-ini igacoka igateithia ki mwananchi wa kawaida taxpayer wanyita riu uhoro wa Kenya ndi kwenda kwaria muno tondu mbeca cia ihuthirikaga no ni uguthii ugakora ona bara icio matikiitaga ringi ramu wega kana ugacoka ugakora riu andu ni ingi muno matari na wira riu ri ni tuguhutia ha uhoro wa miathanire niona you have something to compare right niona ta gwika thina miathanire ya Kenya yakore gwitu riu ri thina uriku thina tatia politically riu siasa cia siasa cia Kenya na cia America ta ndungi compare tondu riri tari uhoro wa cia Kenya riu akoni riria guku tureka campaign ri tondu ni tugikaga na tugathurana ri ni muthenya wa githurano ndumenyaga gwe githurano ona ndumenyaga gwe githurano ni muthenya wa githurano ni njikagia kura ona ungitukira politics ndungimenya aria kura polling station ni njikagia kura no ndi ndaigua neighbor wakwa akiaria uhoro wa siasa ona ndiye ndagira guku bara ngigua mundu akiaria uhoro wa siasa tigo andu korwo manyitite tufao no coka menye guku kwina andu 300 million people na nduri wakora handu mundu urari uhoro wa siasa no kaigua kura ni cikirio kura milioni igana rimwe ona gikorwo polling station ina thutha wa ndungimenya ati no arabu ni gwe wigiririki ati kura ni kuoyo itumwo na poster na kinye na etarwo na tuike na atarwo riu kinye kore gwitu kinye na raikia urorete riu bururi ucio ni bururi tofauti no tu mahoera ngai muthenya umwe ni no makafaulu riu tondu onjeria 1974 warugamite riu atongicoka politics inde cia Kenya riu miaka ira ndinayo ri ona ti cia Kenya riu ndingienda uhoro wa siasa riu kindu kire kwihorera uria tuinde twakuhoreire wega na family kwihorera kuhunjia kiugo kia ngai kiu nikio muno korwo no hote kuruta wira wa ngai utocio wa mission korwo riria ngai akahe breakthrough na funding ri no nyendage guthie missions Kenya ngahunjia ngacoka no riri mbego ya siasa ndari nayo tondu ngwa ndakirugamite parliament ingiona mundu urenda ku guide ri ta imagine ni no ndare mundu ge siasa eni no mundu point inge muno kwanza tondu ndi ciwe no riu ni ukinidi mundu uria urenda tondu ngigithie ukihe andu aria matarenda one riu ri mwerekeri wa tabarire no ranja tutigitie ndeka ithatu ndika no hanyo toka ndika he ndu raigwo ngienda kuga koguo ni ngukuhe mweke uyu ugekaundu karia kangi ungienda kuga tingi he kiuria ndarigana ni gukuria na ingi kaundu kwenda kugweta ringi no nguhe mweke ucio okay tuheaga your parting shot ni ndakena muno ni guka interview ino
na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ meyũmĩrĩrie kwĩ Ngai ũrĩa matu-inĩ ũrĩa ũtũroraga o mũthenya ũrĩa ũtũheaga irio cia kũrĩa na agatũhe nguo cia kwĩhumba na agatũhe ona mũtũrĩre. Kwĩ Ngai ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ, kwĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga indo, kwĩ Ngai ũrĩa ũtũtũragia muoyo. Koguo nĩ ũraingĩra andũ magĩe ndũgũ na Ngai, tondũ foundation ya mũndũ wothe ĩrĩa njega ũngĩenda gũfaulu thĩinĩ wa thĩ ĩno ũgĩe ndũgũ na Ngai, tondũ ũngĩgĩa ndũgũ na Ngai maũndũ maya mangĩ mothe moka mũtũrĩre-inĩ waku gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũkwĩnyitĩrĩra. Mũrimũ ũngĩũka ũgũkore wĩna Ngai, mũrimũ ũcio nĩ kũũra ũraga. Thĩna ũngĩũka ũgũkore wĩ moko-inĩ ma Ngai, thĩna ũcio nĩ kũũra ũraga. Koguo mũndũ akorwo aikarĩte na Ngai. Okay. Rĩu koguo andũ magĩe ndũgũ na Ngai. Andũ magĩe ndũgũ na Ngai. Matige kwĩhoka siasa mũno, magĩe ndũgũ na Ngai. Ũndũ ũmwe ingĩenda waririe anake anini maroka Amerika. Wauga mũndũ oka Amerika rĩ, aikare kũringana na watho wa bũrũri ũyũ. Ndakabend na ndakau-break. Tũrona anake maroka makaingĩra tũcohi gũkũ twĩ raithi. Niĩ ndiũĩ thogora wa njohi Kenya na gũkũ, no nĩ njiguaga ta thogora wa njohi gũkũ wĩ raithi. No warĩria anake aitũ, ndiũĩ kana he kaũndũ ũngĩenda kwĩra anake aitũ arĩa maroka Amerika, andũ aya nini. Andũ ũrĩa ndingĩaga ũndũ wa kũmera, no ngwĩciria no tũrĩka interview ĩngĩ tũkĩaria mo. Ũndũ ingĩra anake nĩ ũndũ ũmwe, mundu wothe foundation ya mundu wothe uthiaga na mbere ni gutea nyina na ithe tea thoguo na nyukwa matuko maku maige magutura guku thino mwanake wothe utatete nyina na ndatete ithe gutire kundu athiaga thino wa muturira wake mundu wothe ukwenda kufaulu thino wa maisha atee nyina atee ithe na coke atee sheria ungiuka guku we uge we ugukorwo we tondu ni monda miaka 18 ugwika maundu uri ukwenda gutire kundu mathiaga na ono ngikorwo thomete nginya ku no ukwenda pa failure tea community tea athuri aria kurarika na baba wanyu wimenyerere gwikaga maundu uria magiriire maundu maria moru utigane namo utafaulu uguo gutire na mundu utayona mundu ucio munyinyi ari ona future yake no muno makiria foundation ya mundu munyinyi wothe thiine wa thi muiru kana mweru ni gutea nyina na gutea ithe iyo niyo foundation na gutea Ngai riu ndaigua wewe na family guku ndaigua mucio waku ni urugamite ndio kwariria aria mena mĩciĩ especially from our community uguo nao no guo ingimera tondu riu hau ne ndatukanirwo tondu kuria tugukite tutikwa ihoro wa mĩciĩ no riu nao no ndemerire atiriri ndungihata kwenda mutumia waku utendete Ngai no mwaka wambe wende Ngai nigetha hote kwenda mutumia ndungihota kwenda muthuri waku utendete Ngai riu ni uria ingimera andu acio othe na community itu we ni we nendete Ngai community itu ni we Ngai no aria mendaga gwetua bora matu batirenda kuigua riu ri secret ya mundu wothe kufaulu na mucio wothe kufaulu wambe wende Ngai uhote kwenda mucio waku wende Ngai uhote kwenda mutumia waku wende Ngai uhote kwenda muthuri waku wende Ngai uhote kwenda ciana ciaku andu othe korwo no meohanie na Ngai no tukorwo tuikarite wega muno tondu Ngai ona no turehage guku na no tuturagia muoyo koguo ni uguo no guo ingimera mehoke Ngai na metigire Ngai na mende Ngai amen riu ri we wagicokereria kuria muciri ndugukigeithania ni ngugeithania no ngeithie mutumia akwa tagwo Margaret Gathoni wa Kihika nende ciana ciakwa ciguku no ndimageithio nao riu ni ngugeithania okay nitoke na muno niwe ugiuka guku gwa Pacific Waves Television na muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves tukwaranagiria na missionary Daniel Kihika, an American citizen, a Kenyan by birth edigwo na muhonoki mundu rugamite wega na Ngai yatwira akurite akiendagwo ni Ngai na andu akiendagwo ni andu which is very there ndungienda kaige mundu ndendagwo ni eri nie na nie njitagwo Keri wa Prestige until next time bye bye nitukwaraniria na
Riu ingigweta ringi ingigweta na kandu ngingenda ona tutherie ri ndiru na next time ndigatinda ngikuria waciarirwo ku tondu wagitwira. Are you living in the United States of America or any other part of diaspora constituent or within our beloved country Kenya and you've been looking for a perfect place that you can build yourself a dream home? Welcome to Juja Creek, a prime project with unbeatable value from Danada Developers Limited. It is located only 6 kilometers from Juja town along Juja Farm Road and only about 2 kilometers from the tarmac. Our plots measures 50 by 100 and they are going for a pocket-friendly price of 2.45 million Kenya shillings or $18,900. And remember, we are giving you a flexible payment plan. If you deposit 10% of the total purchase, we are giving you a whopping 12 months to complete your purchase. And yes, all our plots have got ready individual title deeds. Juja Creek is a gated community and a controlled development estate with a top-notch amenities, including perimeter wall. We got good graded murram roads, water and electricity on site, and also 24-hour security surveillance cameras. You will also enjoy nearby social facilities, including Masto Shopping Center. We got hospitals like Kalimoni Mission Hospital, including other private and government hospitals nearby, and also a school like Cornerbrook School, including other private and public schools, and not forgetting Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, JKUAT, which is just few minutes from the vicinity of this particular prime project. This is not just a land, but a gateway to a thriving, secure neighborhood. In fact, a third of this project is already sold out and neighbors are waiting for you. Book your site visit today by calling us on the numbers on your screen or visit our office that is located at Ruby's Petrol Station along Juja Farm Road, 2nd floor, room number 206. And to our esteemed clients from United States of America and every other part of the diaspora constituent, WhatsApp or text or call the number on your screen and speak to our official agent from Seattle, Washington. His name is Kiari Prestige. Waste not this opportunity. We are waiting for you. Juja Creek from Danada Developers Limited, a tranquil haven in Juja. Gai witwa gutwikiria
maritwa dukorone hinya moro na mware konyororyo gotigegiria Ngai witwa gutwekiria ndaga